We urerorera Barothi wa Thayo TV utanaba kwirorera video o yothe ririkana gusubscribe. Tugia gwaterere gaide da handwa guoya tondu andu manyitwo ni guoya mari maone kutawira na meciraga ni muico wa thi kwanja kuri andu ndiraigua muno makiuga atiriri ati o ni muico wa thi itagwo ki ati kuri antichrist roka rigwa muthuri umwe wakuma kule London akihujiria ndo akawatiri 5G covid na virus na ni 5G 5G right ro ko Wuhan iraigira ati iraigira nyoba andu makalwara makaberia kumira makakoha igakorwo ati yo ni 5G ati 5G yakorwo riru gathi vitari ugathecwo ati vaccine yo korwo ati riu niyo kiria ni ina microchip na ni andu anene muno kwaja kanitha-ini ati na microchip wona microchip yo yakirwo ri riu kagia namba maundu maigi riu atuika atiriri ati yo ni kuri andu marenda kumina thi to destroy the human race na riu tuli muico wa thi kuguo twirire maundu macio ri ke ngwire mwiroreri macio ni maundu ma mahendi 5G ni technology ino turehagira ki thimu nigetha hote kwaria na thimu 5G ti virus maheni matheri andu acio metagwo atiriri apocalyptic people no ino apocalypse ni muico wa thi makorwo makiaria horo wa end times weno yakwaria horo wa end times no tiga kuhenia andu utina end time iroka na andu magikare ho Ngai ona gutakiriro ona ko ndiragioka tha ici ndu ni marahitia ri ma sequence tondu arugati antichrist ni aroka tari twero tutigathie kanitha nigetha mwathani ndagikore antichrist ria jiguaga hindi ria antichrist agakorwo kite ri akristo wothe magakorwo mathiete kuko mundu na hena tradition amenye ni atigirwo oguo tutagiritwo ri agikorwo uri gukukira andu ati kwina 5G umenye uri wachwa aya thank you gwiciria hutetie hau ni wega riu twali horo wa covid itself covid ni virus otole kugia na meningitis icho ni bacteria uria kugia na virus takiria na bacteria ta Ebola virus icio ri ni virus na covid no guo kwa andu matie kuikira maundu maingi nyamuteo wona yoka ri yendaga kwerwo hatua riu covid ri ni virus ya homa riu mundu mugikuyu kana mundu wa Africa ni oi homa na ki no itagwo cold virus iyo yendaga heho na nikiro na andu na kuria rugongo itagwo northern hemisphere kuria Europe ta Italy kundu ta China no the northern hemisphere tondu ku ni winter kurari winter kuma December winter ni hindi rathira nyamu ndiraga urugari na riu goku gwitu rugona ikeno kuri urugari urugari uyu ri tiriu ginyitwo ni homa ri wikaga atia no tuigwa tukira ciana citigathie kunyuo ni heo itikanyitwo ni homa kunyuo ni heo riu heho yo ri niyo homa yendaga ta covid yendete homa muno riu nigetha wigitire kuma covid ri wokira kiroko utanauma nja na kurerwa andu me lockdown ukamba ugekate ukahiuhia mai ugacamukia mai mahiu ukanyua nigetha throat yaku ndigakorwo ki kwihina kindu ta kigirehe homa teo ningi uria twekaga twegwo teneri no theru muingi muno wa gwithamba moko cio mwega na gucamukia mai ugekunika na tauro ukahuhia mai macio mihumo yo yakire itagwo steam wahuhia uguo ri riu steam yo neguthii hingurite maniuro witagwo nasal cavity hingurite maniuro ikaingira kwinya ku sinus cia guku kwina sinus igacoka igaikuruka na ki na windpipe igathii kirite mahurine riu virus yo gikorwo hi ne gukunyitete ri utukudio kuma riua ndigwa riua ni ria bata muno riua ni ria bata riu no umehau jati ne andu marokeirwo nyumba ri maikarite nyumba matingihora no ngihota kuyana kakaliwa ine ri hauja akorwo ina kabako ni handu hena kaliwa ugathie gwata kaliwa wega fiu
no thiwe wiki to nturero to avoid gukorwo muri aingi ne getha wi uteithike we wiki kutembea huko nje ni guthie ya kinya guthie woko no ukaigua ki no aingi ndũingĩrwo rĩ riũa rĩa kũigana. Okay. Nĩguo na rĩu mwendwa nĩ mendaga kũrĩa vitamin, macungwa, kũnyua maĩ maingĩ. Tondũ nayo virus ĩngĩnyitĩra kũndũ na gũtirĩ na maĩ rĩ, ingĩraga kũu cell-inĩ. Rĩu COVID rĩ, nĩ kũndũ andũ a Kenya matige kũgĩa guoya. Ĩno virus ti njũru mũno tondũ gũkũ kwĩna ũrugarĩ, ndĩendaga ũrugarĩ mũingĩ. Koguo andũ a Kenya matige kũinaina. Aca, na ti shaitani ũmĩtũmĩte. Aca. No nĩ andũ makwenda mamenyere ũtheru wao. Ningĩ mamenya atĩrĩ nĩ makũhota gũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Tũrĩa andũ a Kenya tũkũhota gũthiĩ na mbere kũruta wĩra tondũ wĩra ũrĩ internet. Wĩra ti wabici kana thoko ti kũrĩa thoko ya Kanjũ. Thoko ĩrĩ internet ĩtagwo Soko Janja na wĩra nĩ ũkũruta internet. Na rĩu kwĩna mbeca cia mtandao ta ici cia Ubicoin cigũgũteithia kũhũra biacara yaku. Na ndũrĩa makwenda kũmenya ũhoro ũcio rĩ, ũhoro wĩgiĩ Soko Janja nĩ ũgwĩkĩra indo ciaku hau na andũ macione na online na macigũre ho na mareherwo rĩu nĩgetha andũ mamenye ũhoro ũcio mahũre thimũ 0755 844017 cokera ningĩ 0755 844017. All right. Okay.